Grace Muthoni ararira akaumwo ni ngoro na kwa ihinda ria ciumia igiri riu thayo nduri woneka mucii kwa ngigi wa Kiriita thutha wa mwanake wao kuura na njira ya kiriga. Muthoni aratariria ati muthenya ucio muruwe uria urakurikana ta Julius Mwangi atindite na gikeno kinene no aumagara hwaini ndaigana kuhunduka. Agĩũkĩra akĩnjĩra mami ndĩgũkua kathumu karĩa ndĩratigirie na akĩambĩrĩria gũkua agĩkuaga gĩthira agĩcoka akĩnjĩra mami nĩngũhũra nguo ngĩmũnengera thabuni akĩhũra nguo ngĩcoka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Mwangi warĩkia nguo rĩ ũnjumĩrĩrie thibinaji. Aria monire Mwangi hwaini ucio maugaga aingirire mutitu-ini wa Kiriita kugiira ng'ombe ya mutumia wa ituura no matigie na njiriri amu uyu ni undu amenyerete gwika. Hindi wa kiura ni agereire gwakwa no nie ndiari kuo akihoya muiritu wakwa cai akimwira hindi rugite ukiuma mutitu ni ugucokera guku ni ugukora ndaruga. Kai mundu agithire mutitu agikigwa irima kana agicamania na thu mutitu. Thiko ya mbere na ya keri o metereirie ati ni egucoka ya gatatu ituura riothe rikinyitana gucaria Mwangi anake makihungura kona ciothe cia mutitu wa Kiriita gutari umithio o wothe. Twacabite maratathi mugai tukibandika kundu kuma kinari nginya na kuria gwitagwo ihindu nituthiete Kimende guothe kuthima turite uguo mathiginyukaga nginya makarugamia mawira mao. Thutha wa family no kwanirithia kuura kwa mwana wao makoretwo makihurirwo thimu cia maheni gutuma thabari cia mahinda kwa mahinda no nginyagia umuthi gutire oi kuria Mwangi athire. Tariu yo twatindire kidari na mwari wa maitu hwaina guo arikia gutangathwo ndirahurirwo thimu kuratuika hari mundu uroneka tocio kuria gwitagwo uthiru nie nguragia kurikia ri thinacara nyuma haria ndemu ngietha ngari nie wahurira thimu ri ndhurira mbica unjikirie mundu ucio nyambe ngwire niwe tondu mamu wao ni akoretwo meciria make magithumburwo muno. Ona gutuika Mwangi ndakuukiirwo kimeciria igana kwa igana ni mundu wendetwo muno ni aikari a ituura riri makimugweta ta mundu wendete ciana na andu akuru na ndari atiga mundu bara makiuga onao matigutiganiria family no kurugama nao ihinda riri nginyagia Mwangi agacoka mucii. Ni turaigua twina kieha tondu ona ikarite oro uguo ndari mundu enyararagirwo na ona ungimwika uru mukunina ndagika igiri Mwangi acoke na thutha akwire hi haria tuguthiaga atia. Bica ici riu nicio itigitwo ari kiririkano kia Mwangi kuri family yake makihoya mundu ungimuona kumakinyira na ihenya o ta uria kwahoteka kuhitukira namba kifugo 736 736 334 kana kifugo 72 kifugo 339 1 kifugo. Ona riu tutinogete kumwetha no tuguthie na nikio ithue tungihoya Kameme TV etuteithie. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadirwa.